Praise God. Amen. Praise God again. Hallelujah. Amari to mako digita goda ni kaburi. Na de muhonoku Jesu ni mwathani. Amen. Na uhoro wa muoyo. Ithanganagia. Ona tia guthangania ni thanganagia. Ti mundu tathanganagia ni kwenania mayenanagia. Gukiri hindi uikaraga ukamba gucurania kai kundu guku tuthiaga. Andu maticoke. Ha uhoro wa muoyo on my side. Ni njui ona ni mandiko kana rwimbo horo wa muono wa mwathani Jesu etiguo na Ngai no heanaga kiheo kia muoyo a mundu ni athanganagia ni ukoraga ringi ni uroro ni hinya witukio waku ugathie thi akora ringi ni uhoire muno tondu horore wa mane atiringi Ngai ni ikaraga muno agigoka no cigo ati ona ikara no agoka guko ni mitambo-ini yanikio kiigaga ni Ngai muthingu na ni Ngai muhokeku na ni Ngai mumando na ndakoragwo ahana mundu wa thi Ngai witũ mũrathime muno erorire amitambo yanikio kiigaga tugithi kuhinga mwaka kana tugithi kurikia mwaka uguo wothe mwambanirire na ithuĩ ni turamucokeria ngatho muno na njira nene Ngai witũ mũrathime inyuĩ mutu subscribe-agira inyuĩ mutwandĩkagĩra thamarĩ cianyu inyuĩ muturumagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũroka kũheana ũhoro ũyũ mwega wa mwathani Jesu twina mutungatiri kana Reverend Patrick Ngai witũ mũrathime muno na njira nene muno no njokerie erori amitambo yanikio kiigaga ngatho tugithi kunina mwaka mutungatiri Patrick ndajirie guka mitambo-ini no tene okite o hivi bajuzi na nionete Ngai na njira nene tondu kuri andu makoretwo makimunyitirira uhoro koni kigongona giake ni ngurikana tukiaria uhoro wa crusades iria Patrick mutungatiri ekaga each and every Sunday na ni mukurikana tukiuga ati Patrick rĩrĩa ahota kugura macini ciake na nĩ twakorirwo twina ciringi 136 iria ciakoretwo cirutĩtwo nĩ andũ erĩ atatu na nĩ kũrĩ 13 Patrick abataraga o Sunday nĩ ũndũ wa crusades iria ekaga undu ucio uguo wiki tu ugatuma tukeha nigetha tumucokerie ngatho na nitukoretio horo ucio na Patrick rucini twera ni tukuya kamweke gaka nigetha tumwire Ngai witũ amũrathime na mwike maundu mega. Amen. Hau ciumaga Ngai witũ arocicokia. Amen. Na ti tũhũ. Nĩ kũrĩ andũ moĩ ũhoro wa Ngai na ũrĩa Ngai ekaga na nĩ kũrĩ andũ moĩ ũrĩa Ngai ekaga thutha wa kũruta kana kũrũgama na ũhoro wa Ngai tũtiũkaga ha gwĩtia mbia tũtiũkaga ha gũtunyana tũtiũkaga ha kũhothithia aca ithuĩ tũkaga kwaria ũhoro wa Ngai piwa na andũ arĩa twambanĩirie nao mĩtambo yanikĩo kĩigaga ihinda rĩrĩa tũkoretwo twĩ mĩtambo-inĩ nĩ mũĩ gũkũ tũtiũkaga gwĩtia andũ mbia na nĩ mũĩ gũkũ nĩ tũkaga na tuona mũndũ na mahĩtia nĩ tũmwĩraga kana tũkamũthengia ũguo Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũkoretwo mũkĩnyitirĩra Patrick na njĩra ĩyo ya kũrũgama na kĩgongona gĩake arĩa mokaga mũthenya wa Wednesday kuma thaa 3 nginya hwaĩ-inĩ Ngai witũ amũrathime tondũ Patrick nĩ acemanagia na andũ arĩa mokaga kumuona harĩa kanitha-inĩ each and every Wednesday kuma thaa 3 nginya hwaĩ-inĩ thinacara Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Amina. Karibu sana. Thank you. Waigua ndako advert. Manĩguo mwana itũ. Ti wega kũruta wĩra wa Ngai. Wĩra ũcio nĩ ũbangĩte. Na githĩ andũ aya matiĩkĩte wega Patrick. Nĩ mũno. Ciugo citingĩhota gũtarĩria. Na nginya nawe ũtanamba kwaria ũndũ wothe no gũcokerie ngatho. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra rĩrĩ. Ũhũthĩka. Atĩ haro ucio ni mutungati Patrick guku ni moroi na twina thina uyu no uyu no twende uke ukahuthira mbeca ciaku ukahuthira hinya waku ukahurirwo ni mbura ukahea ni riua ugathie maguru ukahurirwo thimu gakobra ngari kundu gwitagwo marana guku ikamba tiguo moro ni kurari njoro tiguo na Bungoma kuria gikuo maikaraga Bungoma na Busia by the way onawe Ngai akũrathime wa Esther wa Busia yes onawe Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa makinya macio woyaga ũgathi ũgetĩkĩra kwaranĩria na andũ na Patrick ndetagwo atĩ nĩgetha oke agũthũkũme aca no ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ niĩ ndikwaria nake thimũ-inĩ kwenda oke haha na no kũrĩ andũ mokaga nginya gũkũ studio ĩno itũ mundu akaga niĩ ngwenda gũka kuonera kũ studio nĩ tũkoragwo na ageni aingĩ mũno arĩa mokaga gũtũcerera rĩu he mũndũ wa njĩra rũciũ nĩ agoka acoka anjũria atĩrĩrĩ anjũria Wednesday ndamũra kesho from Sunday nĩ ndorore anja sawa noted anjũria any amount ndamũcokeria atĩa wamwĩra your wish not mine
tondu titonga tutibia tugira kanitha you are with not mine okoni agokanabia ni wendi wake no ti watho eritwo kana go nyumba-ini ya Ngai niguo uguo ona we Ngai akurathime tondu uhoro wa mani ati wira wa Ngai nduri hathara na wira wa Ngai ni urihaga wira wa Ngai Ngai ndariagira mundu nguru weka wega no nginya gwike wega so Ngai witu akurathime muno na gwike wega karibu sana amen ni njui muthe ndungiaga kaundu wa turehera ni ngwenda ugeithia andu aya amen tucoke tuingire uhoro-ini nie ni Reverend Patrick mwathani arogocwo yes kuma kigongona-ini gia Zimmerman gia Priesthood Fellowship Church honokete na ngenda mwathani na uria ndimwiraga ni ndimurehagira kiugo kia Ngai haha tukagayana na inyuĩ mugate uyu na Ngai agatuika muturathimi turi haria Zimmerman Priesthood Fellowship Church haria gacukuru-ini getagwo River Jordan Academy next to Zimmerman Brooks House yes tukoragwo ku every Sunday na every Wednesday kuma thaa 3 yes na tugatungata Ngai na njira iria yagiriire na mwathani ro murathima ndamucokeria ngatho ni nyumunyiteire kigongona kiu ni munyiteire wira uria ukoretwo wi hau mwathani ro murathima amen na ni ngumwendithirio na thiguku njega matuku matigarite niguo tuguthoma kigo kia Ngai umuthi mundu wa Ngai kuma Joshua 10 kwambia muhari wa 3 nda mwathani aturathime amen Joshua ni 10 tuguthio kahora kidogo tukakiate muno guku ni muchie Joshua 10 kamuhari kariku kwambia 3 ni kuhuta kana ni kunoga gwiciria ni gacai tondu ni temu huruje tukurite turia cai arehe maneno ndio na kiringi ni akionaga tatu kiria mukuru muno no Ngai niwe gukimwika maundu mega tondu uyu gakanyo no nginya wambe ugakwira no gaitire thakame tondu akene prokomuonia tutigutiga Joshua ni 10 kwambĩrĩria 3 irauga atiriri ni undu ucio Adonizedeku agigitumanira Hohamu muthamaki wa Hebironi Piramu muthamaki wa Jaramuthu Jafia muthamaki wa Rakisi na Debiri muthamaki wa Egiloni akimera atiri abatai muke mundeithie gutharikira itura ria Gibeoni na undu ni undu andu ario ni matumite ndugu na Joshua ona andu a Israeli tondu ucio athamaki acio 5 a Amori nao ni o muthamaki wa Jerusalemu Hebroni Jaramuthu Rakishi ona wa Egiloni magituranira mbuto ciao ciothe cia ita makiambata magithiururukiria itura ria Gibeoni makiritharikira ithatu kauga atiriri nao andu a Gibeoni magitumanira Joshua ndumiriri kambi-ini yake iria yari Gilgali makimwira atiri twaguthaitha ndugatutiganirie ithuĩ ndungata ciaku ambata na ihenya uke ututeithie ona utuhonokie nigukorwo athamaki othe a Amori aria maturaga bururi uria uri irima nimonganite na nima tutharikire na nimonganite na niguciria na nimatutharikire tondu ucio Joshua agikiambata oimite kuu Gilgali hamwe na mbuto yake yothe ya ita ona thigari iria ciari njamba akimwathani akira Joshua atiri ndukae kumetigira ni undu ni ndikitie gukuhe uhotani iguru riao gutiri mundu ona umwe wao ukahota gugwitiria Joshua na andu ake aita makirara magithie utuku wothe merekeire Gibeoni moimite Gilgali magitharikira Amori acio materigireire akimwathani agigituma Amori manyitwo ni kimako kinene riria mondire mbuto ya ita ya Israeli na wa Israeli magikimoragira ku Gibeoni makimatengeria mamaikurukirie mwanya-ini wa Bethi Horoni o makimatharikagira makimakinya Azeka na Makeda kuria kwari na mwena wa nakĩanda kamuico na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Amori acio maikũrũkagĩra mwanya-inĩ wa Bethi Horoni mahanyũkĩtio nĩ mbũtũ ya ita ya Isiraeli mwathani akĩmoirithĩria mbura ya mbembe nene mũno ĩkĩmakinyia o Azeka nao magĩgĩkua mori ao
Amori aria moragirwo ni mbura iyo ya mbembe mari aingĩ gũkĩra aria moragirwo ni Aisiraeli. Mwathani arathime kiugo giake. Amen. Mwathani arathime kiugo giake. Amen. Bwana atukuzwe. Amen. Nĩ tũkũhunjia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kũringana na Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa gũtũteithia. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ kũrĩ na mũthamaki wetagwo Adoni-Zedeku kũrĩa Jerusalemu, na nĩ atongoragia mbũtũ ya Amori. Mũndũ ũcio wa Ngai mũthenya ũmwe akĩigua Joshua nĩ atunyanĩte itũũra rĩetagwo rĩa Ai na akarĩharagania. Agĩcoka akĩmenya Aisiraeli nĩ matumĩte ndũgũ na Joshua, na Joshua hena gatũũra aroragĩte araninĩte. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio aiguire ũguo akĩmaka na akĩmenya rĩu Joshua yagũka kũmũnina. Koguo nawe nĩ endaga kũnina gatũũra getagwo Gibeoni. Akĩmenya rĩu ũndũ ũrĩa angĩka nĩ gwetha support kuma kũrĩ andũ angĩ. Mũthamaki ũyũ Adoni-Zedeku agĩetha athamaki 5 kings. Yes. Athamaki 5 nĩguo makore gatũũra kamwe getagwo Gibeoni. Bwana siwe sana. Amen. Athamaki 5 mokĩrĩre itũũra rĩmwe. Yes. Na ngĩhunjia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngũhunjĩria mũndũ ũmwe gwĩkoraga ũkĩrĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mabangĩte kũmũnina, tondũ athamaki aya matiabangaga gũthiĩ gũsupport Gibeoni ũrĩa megũtũũra kana ũrĩa mekũrĩma kana ũrĩa mangĩtherema. Mabangaga ũrĩa mangĩthiĩ mamanine mahuke. Rĩu kwĩ mũndũ wa Ngai wĩ haha tũrahe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wĩkoraga mathĩna mamũnyita mũrimũ, ti kũhingĩrwo nyũmba, ti kũhũta, ti kũmenwo, ti kĩ, wĩkoraga maũndũ-inĩ maingĩ ma kũmbĩrĩra na wĩ mũndũ ũmwe. Mũndũ ũcio nĩwe ndoka kũrehera kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko na nĩ kũrĩ na kũrathimwo na nĩ kũrĩ na kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Kiugo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, mũthamaki Adoni-Zedeku agĩtũmanĩra athamaki 5 nĩguo mathiĩ mokĩrĩre Gibeoni. Nao Gibeoni hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũguo magĩtũmanĩra Joshua. Joshua arĩ kambĩ-inĩ yake ahorerete, makĩmũtũmanĩra oke amarũĩrĩre, tondũ onao nĩ moĩ Joshua ndarĩ itherũ na mbũtũ yake nĩ yarĩ na hinya. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. Gĩoke gĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Joshua atũmanĩirwo, Ngai akĩmwĩra ndũkae kwĩtigĩra nĩ tondũ nĩ kũhete ũhotani. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndoka kũhe mũndũ wa assurance. Ona ũtaingĩrĩte mbara-inĩ ngwĩre nĩ kũrĩ na assurance ya Ngai nĩ egũtũma ũhotane. Ona ũndũ ũcio ũtambĩtie biacara ĩyo, Ngai akũhe assurance nĩ ĩgũtherema. Ũtaingĩrĩte kĩhiko-inĩ kĩu, Ngai akũhe assurance nĩ gĩgũtũũra. Kĩa mbere nĩ gĩathirire ona gĩa kerĩ, no assurance ya Ngai ya gĩkĩ kĩngĩ nĩ atĩ nĩ gĩgũtũũra. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ kambũri ũtekĩte ũndũ wothe, Ngai akũhe gĩa assurance nĩ atĩ ũndũ ũcio wambia nĩ ũgũtũũra. Kĩrĩa gĩtũmaga wĩigue andũ aingĩ makiuga nĩ ndahanaga kana ndarĩ ndarĩ na mbia, ndahanaga, tondũ ũndũ ũrĩa mekire warĩ rĩngĩ wa kwĩĩra. Mũndũ ũcio ndarĩ na assurance ndĩ ndambia nĩ ũgũtũũra. Nĩkĩo ũmũthĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũga nĩ ndahikĩte ndahikanĩtie, ndarĩ na wĩra rĩu nditũraga, ndandĩkanĩte ndarĩ na ngari, maũndũ macio magĩcoka magĩthira. No ũndũ ũrĩa Ngai akũhete assurance atĩ nĩ ũgũtũũra, Ngai arerire Joshua ndũkae kũmetigĩra nĩ tondũ nĩ kũhete ũhotani moko-inĩ maku. Kambũri thaa ici ona kĩhaha kĩhĩ gĩtarĩ kĩikia ngundi handũ kĩngĩũka kĩrwo nĩ Ngai thiĩ ũkarũe na kambũri na nĩ ndakũhe assurance mũndũ ũcio no ũkũmũhũra na nĩ ũkũmũhota. Kĩhĩ kĩu kĩngĩũka haha gĩkĩmenyaga kĩthiĩ mbara-inĩ na nĩ mbara-inĩ gĩkũhotana, na kambũri no gĩkoe mũrũi atĩa no gĩgũkũhota. Gĩtũmĩtwo nĩ Ngai. Koguo Joshua anakiuma kambĩ-inĩ kũrĩa Gilgali akĩambata Jerusalemu nĩguo athiĩ akarũe mbara. Nĩ aramenya ndathiĩ kũhotana, arĩ na assurance. Ndahoera mũndũ ũmwe wĩ haha, ũndũ wothe ũtanawambia Ngai akũhe assurance. Ndambia nĩ ũgũtũũra, ndathiĩ Nairobi nĩ ngatherema, tondũ ndakagwĩre nĩ kũrĩ mũndũ wĩ Nairobi na agatheremera Turukana. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ Turukana na Ngai abangĩte akaimĩra athiĩ Mũrang'a taũni. Koguo tiga nĩ assurance andũ matakoragwo nacio. Nĩ ũngĩkamenya ndathiĩ Gĩthũrai nĩkuo ngatongera. Nĩ kũrĩ mũndũ twĩte wĩhũrithanĩtie Gĩthũrai na tikuo tonga wake ũrĩ. Ona nĩ kũrĩ mũndũ thaa ici ũreharĩria gũthiĩ Saudi na agathiĩ oke ahũthĩre biacara ciake oro ũguo, no hĩndĩ ĩrĩa agoka Nairobi endie tũmatunda aumĩre.
ndahoya muthenya wa mothe Kamburi Ngai atoyage assurance tutaingirite undu-ini wothe tondu Joshua ni aramenya onokorwo gukora marimu mahana atia onokorwo gukora jesi ihana atia nie na jesi yakwa twathie hotani-ini na ni amenyaga ndathi gukora thamaki 5 no muthamaki na jesi yake no tondu muhe assurance ndathi kuhotana kioke ngigi kuiga atiriri nake Joshua akiuma kambe-ini akirara agithio tuko mugima agathia kiumirira Amori matamweregereire. Listen to this word of God. Yes. Akirara tuko mugima akiambata irema akirara tuko mugima agikoroka mikoroko agisamania no tuko wa nduma agithia kiumirira Amori matamweregereire one kuga tere Kamburi akorire andu maigete mecinga thi onakora mari makiri maigana atia akorire andu maigete mecinga thi na matimo mao na mathanwa ona mabanga retoragirira goco no one kuga definitely Joshua na jesi yake niko matamanga tondu andu acio matioete kindu gitagwo cover Bwana asifiwe. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu nikore kundu tutaregereirwo ni tugukinya tondu acio matieregereire Joshua no arari agioka tuko mugima na nikio makomete matiamweregereire. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu oroimera andu kuria matakweregereire kore metoro omakore metoro nikore kundu tutaregereirwo no tukinye nikore matatweregeirwo na December ni tukuinuka nikore andu materegereire wete no uthie murimo nikore andu materegereire ate we no uhike nikore mundu teregeire we no ugie mwana no ndaguthaithanirira kwi Ngai koguo teregereirwo Ngai etekere ukinye no urekinyaga kuo matagwetereire matakweregereire thiini wa ritwa ria Jesu Jesu arakinya kambe-ini cia Amori matamweregereire wakuo tetereirwo ndatangatha ni ugukinya wakuo tetereirwo ndatangatha ni ugukinya thiini wa ritwa ria Jesu utire woteithio tonge ni ugukumira amen. Joshua arakinya kuria matamwetereire. They had not taken cover. They did not expect him. Matietereire no hoke no ni akinyire kuo matamweregereire akimwoimerera matamweregereire uguo ni kuga matioete mathanwa mao mari thi ene wa umuthi he mundu mwe ndirahoera amen tondu thau ciaku citigwetereire na citihokete no ukorwo nginya na hinya wa kumakora haria mari Ngai arotuma umaumirire matakweregereire kuria ndundu ciaku ithondeketwo cia gukwihia Ngai atume makume umaumirire kou matakweregereire kuria ndundu ciothe ithondeketwo cia gukunina Ngai arotuma umaumirire matakweregereire toria Joshua oimereire Amori matamweregereire umirira thu ciaku umirira arata aku hinde mwere githura ihare stage ngohete maundu gakena haria ngakuagira na nduthi ndabatia customer na muhiki ndakuira muhiki wake rio mwega ngicoka ngikora Jesse ukiheana karugano na maheana karugano father kia hiki aria ahutetie no maihore Kenya mpya no tondu nie ndethu kiugo ndamenya ninde cinie na ngikua ritwa Tony njambia gutheka ona nira bia gutheka na jana yo hekire na hinya kandeto karaje jitagaro kijira we niwe marauga no nao matiamenyaga ni ndakinya ndamoimerire matanjeregereire ruki kimera atiriri okay hey evidence njira mundu umwe eheria mutumia wakwa tondu ndakirona mutumia eheria mutumia wakwa ucio ni obvious aya ngigwetera umwe tu na uhe evidence ati no nie nake twanathie nake makiaga niguo na andu aria othe maheagwo horo ni kande muto niyo yugaga uguo ri magiconoka tondu mundu rukumahea uhoro ucio nao ni mamwire na ni magu Patrick Igari to evidence ati ni uyu umwe tu ananyitwo nake kana we wanamukora nake na to evidence gukiaga evidence yo yagire tondu riri ni ndamoimereire matanjeregereire ngihota kwe defend na gutia evidence no ko ndamoimereire andu acio mahetwo rugano nginya muthi uyu mangikora moe nie niguo ndekaga ni horo wamo riu ndahoya atiriri Kamburi mundu wikarite hora twirorera ri no ratuthikiriria ni kuri kundu maundu maku moru marario na mangi marathugundiro mekwo kuri kundu rafangirwo uragwo ndahoya nginya roho waku ngikora we ndungikinya kuo roho waku ugakinya kuo kamaimirira materegereire makaremwo ni gubanga ndundu ekaharagana
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ njũĩ Joshua akinya kuo tondũ andũ acio maigĩte mathano othe na mabanga na mĩcinga ambirie kũmatemanga. Ndakũhoera roho wa gũtemanga maroho marĩa mothe magũthĩnagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova ngĩra kwa supernatural power ya kũnina na kũhurunja maroho marĩa mothe marabangĩte gũkũigĩra mĩtino ũkainũka mũciĩ gũkũigĩra mathĩna na mĩrimũ macio mothe maimĩrĩre matakwĩrĩgĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Kiugo kĩange gĩcama mũthuri kama koraga metoro kama koraga metoro maigĩte mĩcinga thĩ na mabanga na materĩgĩrĩire atĩ nĩ ũkũmakorerera. Mwarĩ wa ikũmi oiga atĩrĩrĩ, nake Mwathani agĩtũma Aamori manyitwo nĩ kĩmako kĩnene rĩrĩa monire mbũtũ ya Isiraeli. No Aisiraeli makĩmoragĩra kũu Gibeoni makĩmateng'eria mamaikũrũkĩirie mwanya-inĩ wa Bethi-Horoni. Tathikĩrĩria haha. Nake Mwathani agĩtũma Aamori manyitwo nĩ kĩmako kĩnene. Aamori nĩ aya othe atano athamaki na mbũtũ ciao mabangĩte kũũraga Isiraeli. Thutha ũyũ kambũri nĩ kũrĩ na Aamori tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Mũamori wake. Ati umwe. Nĩgũkorwo na ti ũmwe. Gũtirĩ Mũamori, gũtirĩ Mũisiraeli ũtarĩ Mũamori ũkorwo mũbando mũbangĩire ũguo ũrĩa gũkũũraga, ũrĩa gũkũnina, ũrĩa gũthũkia gwaku, ũrĩa gũthũkia biacara. Ndahoya o ta ũrĩa nginya tũraga muoyo. Ngai aratũma Mũamori waku anyitwo nĩ kĩmako kĩnene. Nĩ kũrĩ Aamori mekũnyitwo nĩ imako monete kambũri na V8. Amen. Na he magongona marutĩte ndũkamĩgĩa. Nĩ kũrĩ na Aamori ona arĩa manaruta mawĩira ma maheni makuga Patrick anga nĩ arĩ macini anga nĩ makanyitwo nĩ kĩmako monete ciandĩkĩtwo harĩa. Bishop Pato PA address instrument whatever si ciakwa Aamori manyitwo nĩ kĩmako. Ndahoera Aamori arĩa othe mana mũbangĩra maũndũ moru Ngai amatũmĩre kĩmako kĩnene agwĩkĩire ũrĩa we wanerirĩria. Kĩongo gĩgathiĩ na mbere kuuga atĩ nao Aisiraeli makĩmoragĩra kũu Gibeoni. Ũguo nĩ kuuga Aamori tũmatigatigwo muoyo. Gũtirĩ kĩndũ kĩana gũtanga gĩgũtigwo muoyo. Na kuuga kũũraga nĩ kuuga atĩrĩrĩ gĩtigacoka gũkũnina. Ingĩũraga thĩna wakwa ũmũthĩ thĩna ũcio ndũngĩriũka gũka kũnina. Koguo nĩ kũrĩ andũ Ngai egũtũma morage Aamori ao na mekũmũragĩra o kũu mamathumbũragĩra tondũ moragĩrwo kũrĩa Gibeoni o kũrĩa mokĩte kũmaninĩra. Ngai ĩroĩtĩkĩra ũrage Aamori aku othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩo gĩgathiĩ kuuga na makĩmateng'eria mamaikũrũkĩirie mwanya-inĩ wa Bethi-Horoni. Kambũri nĩ kũrĩ rĩrĩ handũ thũ citũ cikoragwo cibangĩte counter attack yao na mato attack marĩ handũ makometie iria hakũrĩra kamwanya na nĩ kĩo karigwo nĩthia gwĩka ũũ gũgathũkana he kamwanya. No Ngai nĩ egũtũhe hinya wa gũteng'ereria thũ citũ na mathĩna maitũ kamwanya-inĩ. Ngai nĩ egũtũma na nĩ kũmaikũrũkia na ndũgathake gũteng'eria mũndũ mũikũrũko-inĩ. Ona mũteng'erere nĩ ũkoragwo ũrĩ ona kaũndũ fulani. Ngai aroĩtĩkĩra ũteng'ererie thũ ciaku mwanya-inĩ ũmaharũrũkie. Kamũikũrũko nĩ harĩ kamũteng'erere. Nangwĩre ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thũ cikũũra tondũ ndũngĩteng'eria mũndũ tarora. Nĩguo koguo Ngai gũkorwo agũtuĩte njamba nĩ kũrĩ maũndũ mekwambia kũũra mathirĩ makuona makora makatema ihenya nawe ũkona nĩ mũthumbũrĩte mũno ndiramũtiga ũkambia kũmaguthũra. Kamũikũrũko-inĩ na kamũikũrũko-inĩ ũmenye ũteng'era gũkĩgwaga weka ndarũ nginya mburikicie ho. Tikabũrũna mũndũ agĩteng'era mũikũrũko-inĩ we ũteng'era ũgateng'era ukona ni waru weka kidarugu ati ndaro yawe ko kiendaga ono koraga ni muikuruko ragutwara Ngai aratuma maundu maku maikurukio maharagane thini wa ritwa ria Jesu eka mori kuri gaterere make matharikira gutharikira ti horo itherũ Ngai aretikira tutharikire tunine maundu maria mothe mana twagithia thayo maundu maria mana twagithia gikeno thini wa ritwa ria Jesu amen teke tuthome kamori ga 11 na riri yes hindi ria amori acio maikurukagĩra mwanya-inĩ wa Bethi-Horoni mahanyũkĩtio nĩ mbũtũ ya ita ya Isiraeli mwathani akĩmoirĩria mbura ya mbembe nene mũno tathikĩria Ngai onire atĩrĩrĩ yes njana ici nĩ cina ihenya
Amori mena ihenya Maisiraeli nimenogete nĩ kũmahũra akiona amora maya gũgathi mebange hĩndĩ ĩngĩ moke mamwata tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ na ihenya Ngai akiona nĩ kũrĩa mũrora na tondũ nĩ ngũbangĩte no nginya mũthire akiuria mbura ya mbembe ya magũthaga mũndũ agakua Bwana asifiwe sana na hoya tũrĩa Ngai atũraga muoyo amen kũrĩa hinya waku ũtangĩkinya Ngai akinyie mbura ya mbembe amen tondũ hinya witũ no he andũ tangĩkinya nĩ kũrĩ andũ tũtangĩhota kũrũa nao mena mĩthingi Bwana asifiwe nĩ kũrĩ na maroho mena mĩthingi tũtangĩhota kũrũa namo Ngai arokinyia hinya wake kũu wa mbura ya mbembe kũrĩa tũtangĩhota kwĩrũĩrĩra Ngai atũrũĩrĩre kũrĩa hinya witũ ũtangĩkinya Ngai akinyie mbura ya mbembe tondũ nĩ kũrĩ andũ mena hinya mena mĩtũkĩ mũno ya gwĩka ũũru kũu andũ mena hinya wa mĩtũkĩ Ngai atũme mbura ya mbembe tondũ ũngĩgĩteng'era ũkĩre mbura ya mbembe ũkaringwo nĩ mbembe ithatũ na nĩ ciũragaga maninwo nĩ mbura ya mbembe Mwathani akĩmũrĩria mbura ya mbembe nene mũno ĩkĩmakinyia Azeka nao magĩgĩkua ũguo nĩ kuga mbura ĩyo nĩ yamoragaga mateng'era matiga hiũ cia njora matiga matimũ ma Isiraeli Ngai akarehe mbura ya mbembe na ngwĩciria mbembe icio ciiganaga kĩhiga waringagwo nĩ ĩmwe ũgakua Bwana asifiwe Amori arĩa moragirwo nĩ mbura ĩyo ya mbembe marĩ aingĩ gũkĩra arĩa moragirwo nĩ Isiraeli nĩ Ngai warutire wĩra wake Amori arĩa moragirwo nĩ mbura ya mbembe marĩ aingĩ gũkĩra arĩa moragĩtwo nĩ hinya wa Isiraeli Ngai atũma hinya waku harĩa ũngĩthirĩra na harĩa ũkinyĩte hinya wake oerere wake we mwene eke exceedingly gũkĩra ũrĩa we ũngĩka Ngai agwĩka makĩria ũrĩa we ũngĩka ithuĩ nĩ tũgeretie na hau nĩho tũkinyĩtie rĩu Ngai nĩ okĩoerere eke ũrĩa we ũtangĩka Bwana atukuzwe sana nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mana gũbangĩra ũrĩa mangĩkũnina ũrĩa mangĩkũnũha Ngai hinya wake ũrokinya kũu na ũke ũkuĩte mbura ya mbembe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩoka arĩa moragirwo nĩ mbura ya mbembe marĩ aingĩ ũguo nĩguo ithuĩ ũrĩa twĩkĩte na ũndũ mũnini no ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka nĩguo mũnene Ngai arĩkĩra andũ ũyũ ũndũ mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ egwĩka o rĩtwa nĩ rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani tũkũhana gwĩtĩkia amen kiugo kĩa Ngai gĩkuhĩ na kĩega na kĩna cama atĩ thũ ciaku no cigũkĩrĩre nao nĩ ciĩ nyingĩ mũno na igũtorie na wage hinya mĩaka mĩingĩ no Ngai oke acinine anine iria nyingi gũkĩra iria hihi we ũngĩrwo wĩcirie no wahotana ũhoro wa ma mĩtũrĩre-inĩ itũ kuma rĩrĩa twaciarirwo nĩ mami na baba kana kuma rĩrĩa twagĩire nda-inĩ ya maitũ kana kuma rĩrĩa twarĩ o mĩthirimo-inĩ ya baba no ũguo thũ citũ ciambanirie na ithuĩ tondũ marũaga na aciari aitũ tũgĩciarwo mami makĩrumwo hĩndĩ ndarĩ nda-inĩ ya mami-rĩ kana rĩrĩa warĩ nda-inĩ ya mami-rĩ hĩndĩ noguo mami anjirie kũrumwo nĩ ũndũ waku nĩ tũkuona gũgĩciara kĩ waciarwo nĩ tũgũkĩona arĩ mũheaga kĩ thũ ciambanirie hĩndĩ ĩyo no kĩo kĩuga atĩrĩrĩ arĩa moragirwo nĩ Ngai ahũthĩrĩte mbura ya mbembe marĩ aingĩ gũkĩra arĩa moragĩtwo nĩ Isiraeli ithe tiguo handũ hangĩ hangenia mũno nĩ kũrĩ andũ monaga nĩ ahotani mũno na makonaga nĩ makũhotire na magĩgũtoria magatũraga magũcũthĩrĩirie ũguo manyitĩte ngo ciao na matimũ mao na mĩcinga yao no ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ tũroheanagwo nĩ Ngai Ngai agĩũka akĩmahe toro makome makiumĩrwo thũ ciaku cikũheo toro ona mangĩkũhĩtĩra na manyitane ya gũthaka thamaki atano manyitanĩte andũ acio marĩ athamaki ti presidents marĩ athamaki na indo cia na kũrĩa nĩ kũ indo cia mbara ciumaga no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ Ngai akĩrũĩra Isiraeli andũ acio akĩmakora metoro Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega icio nĩ ciugo njega mũno mũtungatĩri Patrick tũhete eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tondũ thũ citũ nĩ nyingĩ mũno ona ingĩ ũrĩrigagwo igakomari itikomaga ũtukũ na mũthenya nĩ mĩaka 2 nĩ mĩaka 3 nĩ mĩaka 10 kamagakĩnyitwo nĩ toro rĩ no mũthenya wa kũnyitwo nĩ toro hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya ũkamatharĩkĩra wĩroreire maitho maku Ngai hamwe nawe Ngai witũ amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona we mũtungatĩri Ngai akũrathime nĩ gũtũhe namba ciaku cia thimũ tũkĩrĩkia
nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũrĩa ũngĩkorwo mũgeni gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga, kana mũndũ ũngĩkorwo mũgeni na mũtungatĩri Patrick rĩngĩ akorwo maracemania nake mũthenya wa ũmũthĩ, no ũtũhe namba yaku ya thimũ officially. Amen. Yes. Namba ya Reverend Patrick nĩ 0703 852 862 na ĩrutaga Patrick Mwangi in case of sadaka. Yes. Ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Reverend Patrick. Andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũsupport Patrick nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga each and every Sunday nĩ ũndũ wa crusade. Andũ arĩa mangĩenda kũmũsupport nĩ ũndũ wa kũgũra macini, namba ya thimũ nĩyo. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime. Amen. Amen.